Nĩ mũrurumo wa nyũmba ĩno ya ngorofa ikũmi ĩkĩmomoka thutha wayo gũtobokerera na thĩ kiumia kĩhĩtũku na kũgucĩrĩria honge cia ũgitĩri kwambĩka mĩtaratara na ihenya ya kũng'ethanĩra nayo na njĩra ya kũmĩmomora kuona ĩrarĩ ũgwati harĩ mũingĩ. Kũringana na Lawrence Gĩtaũ, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũthũrimi wa mĩako augĩte nyũmba ĩno ndĩrakinyanĩirie ikĩro na ndĩathũrimirwo na kinyi ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie nyũmba ĩno gũtobokerera na thĩ. There were works that happened in this building without the supervision of an engineer. There's an engineer on record, but the person who supervised the works was not an engineer. Then after the project was complete, a soak pit was dug inside the building, compromising the foundation and compromising the soils where the building sits. Beyond that, as I said, many things went wrong. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwene nyũmba ĩno nĩeteteire na kuga nĩabuatĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire agĩaka nyũmba ĩno na akĩamũkĩra marũa kuma kũrĩ wabici ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩako Mombasa na oho rũhonge rwa NEMA rũkĩhũra mũhũri waki ũcio. That from inception we strictly adhere to all legal and regulatory requirements. This included obtaining full approvals from the Mombasa County and NEMA and NCA. At every stage, I want it to be underlined, the project was carried out in accordance with the required documentation, permit and compliance protocols. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.